thitima kana waya cia thitima itingĩiywo nĩ andũ matakoretwo me thitima-inĩ. Nĩ ũguo nĩguo ingiuga. Na ũcio nĩguo woni wakwa kana ũmenyo wakwa. Mũndũ arutaga wĩra ũrĩa mũkoniĩ. Tondũ niĩ ndingĩhota gũthiĩ kũhaicia gĩtingĩ igũrũ, thiĩ ngarenge thitima, kana ona mũndũ wa mahiga, bundi wa mahiga ndangĩhota gũthiĩ thitima-inĩ akarenge thitima. Andũ transformer iria ikoretwo ciĩtwo Kiambaa na Kiambu yothe nĩ transformer 42. Gũkũ gwitũ kwĩna transformer makĩria ma 10 ikoretwo ciĩtwo. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna ũcio gwa kahinda kanene mũno. Na rĩu nĩ kĩmakanio kĩnene mũno nĩ gũkorwo atĩ transformer icio ciaiywo kũrĩa ikoretwo igĩũka gũthũkangĩrio na kũrutĩrwo material nĩ gũkũ gwitũ, na nĩ wega mũno nĩ gũcokeria aikari a Kĩanjogu ngatho na ndenderũ nĩ tondũ wa gũka na kwaria ũhoro ũcio na nĩgetha ũhoro ũcio ũkinye mũthia. We have said we are not going to rule anything out. Let us be given time, we investigate so that we can get all the culprits. If it's a syndicate, we have to break it once and for all. If they are operating as a cartel, rocking the boat from within, I don't want to rule that one out. It could be a possibility. And we are investigating in case there are any of the staff or engineers, the Kenya Power Light, who could be accomplices to this weird act.